nituge Ruto ne akira wone muici na ne muici ona ne tukiuge ne wanu tamu ne tukiuge maundu macio mothe ne ekite no riri Saimo ogirakara ne ati utangika gutire na reke ngwire gutire mundu utangiura ore ungi tondu ne ndirikana higwa madagwatitio murimu ne kairitu kange na ikurue ndanaruta wira ucio kagoka dirisha-ini guthirikia we ndiye unajua kule ulienda umaraya ndagetaga woke ndikorage Ezekiel ni mwega ona Rai ni mwega niguo ona Muiru ni ega ona wothe acio the mahunjia acio a Njirũ Teresia niguo no we urathie ri hari hingo guthie mahoya ma tuthiaga ri waigwa mutumia kanitha-ini mande Tuesday Wednesday ni intercessor ati no atiga muthuri waku atarite kindu tondu pastor ni areka atia alafu ukagwa ni murerirwo mwihinge gutigwo ukihoyaga atumia mburi wakorwo kuri andu aremi wakorwo kuri andu arrogant wakorwo kuri andu magire gukorwo mategũikarwo nao na munjigwe ndauga na kanua kanene na ndi muhunjia ni atumia aria maraceirio Ndenda kunyita ugeni mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno ngetwo Simon K karibu sana na muthenya wa muthi ni ndoka hathini wa studio cito na ngai amurathime ni gwitikira go subscribe na gutwirораgira itanathie muno reke nguaririe we wi muciari wi mwanake wi muiritu wi hau na no wende hihi gukorwo kijoin thukuru guku gwitu at Skymo Creative Training Institute na ndimwire undu umwe tondu he mutumia uranjuririe Saimo riu andu moka mathomera kuu ri ni maheagwo certificate tuheanaga certificate diploma wenda gwika short course wenda gwika course ya skills because we are TVET accredited tutira ikaroro ugu ati twi haha tutakumenyeka twi haha no ino no ta college ta iringi ciothe wanaigua tondu gwiciria body iria ciregulataga yothe ni TVET no ndio no era regulate so we are accredited, we are registered na ugikorwo kienda maundu megie film and media production ndu maundu macio ni tuhigireire muno makiria ona tani mwene maundu ma film na media aikorwo wina mwana waku na ni ukwenda okay athome maundu macio na agie na mentor mwega ni go mentor wega muno na ndimuonie njira njega na nitumanyitaga guoko wega ona korwo tutikumahe wira at least uka make sure mundu ucio akiuma guku ni mundu ukuhota kwirugamia na gutiri kindu gia bata kwiragwo no uhote kaba kuhe kwiragwo ndukahe mundu thamaki no umunie gutega ndu ithu ni tumuonagia gutega twina film and media production professional videography weda video cia AI gwicire heto video murona ringi YouTube gutukihiyuka ugo twa AI video tacio wenda ni turafundithania guku video cia AI na ni njega muno tondu ona mwanake wi hau thaici no hote go create a platform ciake YouTube Facebook agakorwa gi create video taicio actually you can even create audio through AI via AI ukarecord nyimbo ciaku na AI na video ugacikira YouTube na YouTube ni irihaga andu aitu ona Facebook ni irihaga maundu macio mothe twina mo professional photography twina ICT okorwo ni maundu ma ICT twina cio na he kothi igwitwo cyber security and ethical hacking ne part ya ICT na ni drone andu makimeka muno thiku ici na ni rateithia andu maundu megie web development and web design twina cio graphic design maundu maya waigwa ngikugwetera ungiuka guku I'm telling you for sure the people I have here the trainers that I have here they are very professional and mena experience iguru muno ugo ndu cio maragufundithia ni undu ukuma guku unyitete wega na ukorwo we very successful twina digital journalism digital marketing electrical and electronic engineering ndio kana mwanyita electrical and electronic engineering wenda kothio bado twina yo guku so undu uri ungika no gutuhurira namba ya thimu through 0724 33 3313 0724333313 kana 0113 50 40 43 0113 50 40 43 tukoragwo riro handu hetagwo J ugithie Tatu City ugikienda gutucerera no utucerere hau karibuni sana ni ndamunyita muthenya wa umuthi thini wa platform ino itu at MK na ndimwiraga ndimwendete muno wewe kuri uri andu aria mwi guku Kenya andu aria mwi diaspora kila mahali ndamunyita ugeni na muthenya wa umuthi toguo mwakiona twina Evangelist Martin Ndongo na ngagicokeria ngai ngatho ni gucererwo ni ndungata ino ya ngai Evangelist
karibu sana thini wa platform ino na niwe gokithie arata ru ni watwikire arata aku ni tucoke tuthina mbere ndamugeithia thini wa ritwa ria Jesu rais mimi niko mzima ninauru Kristo ni Bwana na ni mwokozi wa maisha yangu twajagia na mahoya baba thini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere yaku Waini wa umuthi kana ya dhuhuri naomba utubariki utuonekanie turinde na nena nasi Ngai thini wa ritwa ria Jesu in our presence tuoka hariwe mwathani uguo no tukuhoya korwo hai hamwe na ithuĩ nigetha ũndũ wothe tũngĩaria Ngai ũkorwo ũrĩ wa gũkũgocithia na maũndũ marĩa moru mothe mabangĩtwo igũrũ rĩa bũrũri wakwa na andũ a Kenya ndiramabangũra mothe na hinya wa rĩtwa rĩaku Jesu. I cover you all with the blood of Jesus. Inyuothe mũigua video ici na mũkerorera Ngai tuĩka wa kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Father, we magnify you, we glorify you, we honor you. Twehumbĩra na thakame yaku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Yes. Thank you. Mzima sina ubaya. Yesu ni Bwana. Amen. Nikoletwo itarĩ na ũru. Na ngwĩciria nĩtũikarĩte thikũ cigana ũna tũterĩgaine. Ta thikũ ithatũ. Nimekuwa ta thikũ ithatũ ũguo kĩndũ ta kĩu. Nimekuwa na mambo hapa pale. No shughuli no nginya ũrĩ gĩcario gĩa kũrĩa na no nginya ũrĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte. Nĩguo. But all together ndĩna maũndũ merĩ kana ingiuga ũndũ ũmwe Ngai anjarĩirie tondũ maũndũ macio merĩ marathiĩ ũndũ ũmwe. Gotora ndirakwĩrĩte nĩ ngũka kũracoka kũrahĩngĩcana ta thikũ ithatũ ũguo hĩtũku. Ndĩronio kĩoneki kĩmwe kĩrangia meciria. Ndĩ wabici ngĩruta twĩra ndĩrarutangaga wabici mũndũ nĩ augaga reke njokie ngatho. Nĩguo. Mahinda marĩa ndĩrahoire ndĩrareherwo mabu ya Kenya. Mabu ya Kenya nĩ ĩracokera ĩratũrĩkio irima. Nonaga ũrĩa ngari windscreen ĩngĩhũrwo rithathi ĩtigagwo na kĩrima. Rĩu ndĩrona Kenya yagĩa na kĩrima kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Ndarora thĩinĩ ngona kĩna nduma. Ũndũ ũcio ũrangia mũno rĩu ũndũ ũcio ũrandamana na ũndũ ũngĩ ndĩronete hau mbere. Tũrumĩte president. Tũkamũteng'eria. Tũkamũtwarithia na njĩra ciothe. Ararumwo nĩ ciana, akarumwo nĩ andũ agima, akarumwo nĩ atumia, akarumwo nĩ athuri. Anake na airĩtu nginya ihĩĩ. Nĩimenyete gwĩta president Kasongo. Ndakwĩra. Rĩu ndiũĩ kana mũthamaki ũyũ nĩ Ngai wagĩtũheire kana nĩ ithuĩ twethurĩire. But all together maandĩko maugaga gũtirĩ mũthamaki ũthuragwo thĩ ĩno. Ngai atekĩte atĩa? Atendete. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrateng'erire haha. Na tũrathura Ruto. Na twarĩ na bunjo nyingĩ mũno tondũ tũtiaiguaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe rĩu tũraruma na rĩu ũyũ akĩrĩ mũrume gũkĩra arĩa angĩ othe manoka. Ndakwĩra. Rĩu he hingo ndĩramuonire kĩoneki-inĩ ararumwo aratindĩkĩrĩrio. Arakira arauga nĩ inyuĩ niko pamoja na nyinyi. Na harĩ handũ Saimo ndiũĩ kana nĩ ũrakinyĩrwo nĩ handũ hakuga na liwe. Ndiũĩ kana nĩ ũrarehwo nĩ mũndũ igũrũ ona ĩna guoya ũkagĩa ũrũme. Biũ ũkamwĩra ndatha. Na ũrĩa ũragirio nĩguo wĩkaga. Ona no ũthiĩ mwaki-inĩ. Nĩ ndĩrona mũtumia wĩitĩrĩirie sabiriki acid ũguo. Mahĩngĩcanĩte na mũthuri wake. Akarakara. Nĩguo. Akeitĩrĩria sabiriki acid ũguo. Agakua. Akahĩa nĩ sabiriki acid arũgamĩte rita ithano. Ũguo mwĩrĩ ĩkaharũrũka ĩgathiĩ nginya thĩ. Nĩ itua rĩatuĩtwo nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ndiũĩ nĩ ũracemania sabiriki acid? Ndanagũra. Ya gũthambia tairo. Ndamĩtwara mũciĩ rĩ. Ĩgĩkĩrwo kanyamũ mũtumia wakwa ekĩraga aihũragia. Agekĩra nĩ ta kahaba rita. Agatũrĩkia karima haha igũrũ. Rĩu we nĩ hinya ũitĩrĩrie harĩa ũrenda ũkumuthe. Niĩ nandĩkirire washroom ngĩgĩciria
Ũngĩtukania jiki na thabuni wa blue onaga. Wĩite thĩ ũguo handũ he nyenje nĩ kũraga ũragaga. Rĩu niĩ ekĩra cabirĩki niĩ ndiũĩ meciria makwa meciririe atĩa. Ndũĩ mũndũ nĩ ambaga gũkĩhihinya ũguo kĩndũ iniũrũ-inĩ tondũ ũndũ wakwa wa kũigua harubu rĩ igũrũ mũno. Ngĩmĩhihinya ũguo. Yathire tonyete mahũri. Iyo ĩragwo no ngĩthambia nayo mwana ndagaikare kũu ta mathaa maigana ũna. Ti mathaa. Ona we mũndũ mũgima ũtangĩgĩikara. No no mĩitaga handũ ĩgũgatuĩka ndogo. Rĩu ndĩrona president witũ. Rĩu mũtumia ũyũ yaitĩrĩirie sulfuric acid. Yes. Nĩ marakara. Nĩ kũrakario nĩ mũthuri. Sulfuric acid. No nake arĩ mũkĩgu tondũ rĩu wegera ngero nĩkĩ. Ndĩrauria ũhoro power of anger. Nona? Rĩu Ruto rĩ nĩ mũtindĩke handũ hau. Rĩu nĩ mũnogu na nĩ mũrakaru na ihinda rĩake ti thiru nĩ ararigwo gwĩka atĩa nĩguo mũmũtwarire. Niĩ ndĩrera Gachagua atongorie movement matige kũruma mũthuri ũyũ. Tondũ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa ta aigua magĩtwo terrorist rĩ adicidaga gũkua hamwe na andũ arĩkũ acio. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũcio athiaga gatagatĩ ka andũ akeripua bomu. Rĩu ndĩronire Ruto athiĩte ũguo agathiĩ ũguo akaingĩra kũndũ basement. Acarĩtie njĩra amĩcarĩtie ũguo. Ndĩrona akinyĩra handũ kĩoneki-inĩ aroya banga. Banga ũcio harĩa ũrarĩ nginya na rũkũngũ tondũ ndwĩrĩga kũhũthĩrwo. Nĩ banga ũrĩa ũhuana Somali sword. Nona mabanga macio makoragwo me ma straight. Ũkanorwo mĩena yerĩ. Ndĩronire awoya ũguo. Arawĩnainie ũguo na ndanahura rũkũngũ. Arauma naguo. Acomoka rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ inyuĩ kwanyu gĩcagi nĩ mwahĩtaga. Mũngĩona athiĩ atonya kĩhinga-inĩ gĩkĩ mũndũ ekaga atĩa? Nĩ gũthiũrũrũkĩria. No rume. Maathai namo mangĩona Maathai mangĩkora mũrũthi ũrũndĩte ng'ombe me matatũ maticokaga na thutha. Moyaga rũhiũ rũrĩa makĩrũikagia igũrũ ũguo makĩgambaga kaũndũ na ngo na ũrĩa ũtarĩ ngo na itimũ. Ruto aranjĩirie kũnegena ũguo agĩthiĩ ta mũndũ athiĩ kũhĩta ateng'erete. Athiĩ haro-inĩ ndiona mũndũ wĩna thuti ateng'erete na banga. Kũrĩa arathiĩ gũtirĩ alternative. Nĩguo. Rĩu Ngai arandeithia nĩ tũtindĩkĩte mũthuri ũyũ. Tondũ tũrona rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ nĩ ma underestimate kana makona mũndũ ta tarĩ na power ya kũwithstand kila kitu mũnamũretea. Nĩguo. Ruto nĩ mwanake ndingĩmwĩta mũthuri mũkũrũ nĩ mũthuri tũkiuga nĩ mũthuri. No tũngiuga nĩ akinyĩtie mĩaka 60 ndigwĩciria. Ndakinyĩtie. Ũguo nĩ mũndũ mũnyinyi. Capacity yake ya gũkua maũndũ rĩ ndĩkĩigananio na athuri arĩa makinyĩtie mĩaka 60 na 70. Ũguo rĩ arĩ ona ũndũ thĩinĩ wake angĩremwo nĩ kũwithstand maũndũ. Rĩu ndĩronire aremwo nĩ kũwithstand. Aragĩcomorire banga. Banga ũcio watũmĩrĩtwo nĩ Moi. Hingo ĩmwe rĩrĩa endaga kũgarũrwo thirikari. Na no atũmĩrĩtwo nĩ Kenyatta hingo ĩmwe. Nĩguo. Rĩrĩa JM metagia wĩyathi. Nĩ mahũthagĩra mbinu ĩrĩkũ? Rĩu iponi ya mũico ĩrĩa Ruto angĩhũthĩra enayo guoko. Nĩguo. Rĩu ũndũ ũrĩa Ngai arandeithia nĩ njĩre mũndũ wothe ũraruma Ruto eke atĩa? Atige. Nĩ twĩtĩkĩre nĩ tuge Ruto nĩ akĩragwo nĩ mũici na nĩ mũici. Ona nĩ tũkiuge nĩ wanutamu. Nĩ tũkiuge maũndũ macio mothe nĩ ekĩte. No rĩrĩ Saimo ũngĩrakara nĩ atĩa ũtangĩka? Gũtirĩ. No ena rũhiũ rwa wathani. Nĩ Ruto. Rĩu harĩa akinyĩte rĩ hatigarĩte haigana ũguo auge kuba ndereba kuba makanga. No ũngĩthiĩ online ũthiĩ YouTube channel yakwa ũndũ ũcio nĩguo nderirwo nyambe ndĩwarie. Ndarĩ ndĩwarie hingo ndĩrarĩ njũke gũkũ ũkĩhĩngĩcana. Rĩu ndĩrenda ndĩwarie na gĩkũyũ tondũ he handũ ndĩrawaririe na gĩthweri. Kuba ndereba kuba makanga. Nĩ ndaigua andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ mũhunjia no ũkĩmenya mũthuri ũcio ũratũhe ũhoro wake rĩ no mũici na nĩ atũiyĩte mũno nĩ athĩnĩtie bũrũri. Mũndũ wĩtagwo wetirwo Idi Amin wathurirwo Uganda rĩ agĩthurwo matieciragia nĩ mũndũ ũngĩcoka agarũrũke. Amin nĩ agarũrũkire nginya agĩtuĩka mũndũ ũrĩrĩaga andũ. No anjĩrĩirie kĩ wega. Rĩu rĩ austerity ĩrĩa kana kĩũndũ kĩrĩa tũigĩire Ruto haha rungu rĩ nĩ agĩte gwa gũkinya nĩguo na ndawa cost no nginya akinye thĩ.
riu hau arakinyira thi no Ngai okire muhunjia no gutire mundu taru maruto gutire nginya twana turia tunini niguo mundu eciria kwaria uru Kasongo na tondu ni arahianire hingo ingita kuragire nditika andu marakira ri tutongoretio ni opposition guthii njira iriku na twarega kwirora wega niguo tukurira niguo na ngiona kioneki kiria ndirona ndirona handu ndirerorera uguo ngerwo haha kuharuruka ri ndungikinya thi okay ndirona kioneki haria ndironio ati niho ingigerera ingitua kuharuruka ni ura gwi kunene ingikwira gatagati niguo na ithi ni twatindikiriria muthuri ucio tukinyia na kairuhiaga twakumurora ri ekuthira niguo na ngiuga uguo ndiraria naguo ya mundu ugwitwo Simon andu a Kenya ithi turi andu aria aremi o kwahoteka niguo wako kwi mundu utari muremi thiini wa Kenya ni umwe thiini wa ngiri nima ni umwe thiini wa ke wa ngiri niguo ithuothe tuhuanire ta turabuata suti ke tondu Simon ni hakinyite kirathi ati mundu akuona na kindu rathimitwo ni Ngai ri ni arona weto tagirire gukorwo na kio kiagirire gukorwo gigiake niguo this it undu ura include andu agima uka include nginya ciana uka include nginya iritu nginya anake atumia na athuri mundu na mundu ngina kindu kiega ri decision iri arona ejega ri niko akona mundu ucio tu othe gukorwo na kindu kiriko angikorwo ni twakinyirwo ni kiwango ya kuona mundu tu othe gukorwo na kindu kiu ri tugwikana atia nigetha twa achieve kindu kiu kina mundu niko muthiira na gukorwo na uremi mwingi niguo riu uremi uyu twina guo na ithui ni uratuma Ngai ona tukiendaga na tutekwenda atunengere muthuri ugutukongoria na muhunjia haha tamenya titutheke no riria ringi andu ni maragia makona tari itheru tariu muthe utwi nawe ri no na hari uri ndiwe gwaku ni kilomita cigana kuma haha no ikuru ndungikika thika rundi tutuike tutingimigera nima ungiinuka ku ndingeinuka no ina bahati no gukorwo na bahati riria kiundu kiumira haya ni tucoke turore indo iria ciothe turiaga Nairobi and the urban areas ciumaga ruro umuthi uyu ri njira ino ya guthii Kimende ri nenge ya kuma Rift Valley igere mai mahiu na nakuri na njira ino ya kuma Thika ri cingihingwo ri tungiruta irio ku tutingiona ni kugie bunjo wathii atia ni gwathuka andu othe ni mahuta riu ri undu uyu ndirona andu mena arrogance tamarona tondu riri mundu eyona na ngiri igana rimwe muhuko ri ndacokaga kumenya ati hari undu ungi ungiuka utangicubu na ngiri igana ririku riu turari na mundu ugwitwo Raila haha ni arakuire riu ni hingo sarakasi cia andu aria araturaga anyitire maploti ni mene turaciona niguo wonete ati handu ha wiki ngima hituku andu aria maheirwo broti kia hinya na makiheo kuria gutari kwao urakora mundu akite nyumba ya milioni 30 irathario na akanyitwo na akahurwo tondu stronghold yao ni rekire atia niguo riu na ithuĩ maundu maria twirekiirie ruto guo tamenya no nginya ariati na nie ndirahoera Kenya uru ndirahoera Kenya wega na ngiuga uguo ndugu uguo tondu riri ni tureyonera uria kuhuana umuthi uyu twi nawe percent nene ya petrol station gutire maguta na kindu giothe turenda thiini wa bururi wa Kenya ri no nginya tu involve maguta mariku tondu angikorwo irio irio nweka kina ngofu ri ni ngo irehe uguo nona alafu irio irio irareo kina ngofu ri ticio irio ireagwo Rift Valley uguo tunahitaji kila mmoja no uremi witu ndungitureka tamenya fiu uremi witu ndungitureka on a serious note tariu ri nona iro uraruta wira urutaga mundu uri ukiguthukiria ri no murata waku niguo mundu uri ukithukia oke akore kamera teno ona ndahutia kamera eno hana ni ndathukiria Simon Kei niguo na ni murata turorete ku ihura ni tukuninana
ni irima riu ndironi ria turikio Kenya ni ranjikira kieha nginya ugakoraga ndirageria kuhoya Ngai gunguria Ngai atia niguo tondu turona tari itheru ta Ngai atangika atia tatangika ne ni egwika kiundu na tugage ni shaitani wikire niguo na ni Ngai wikire atia ni Ngai wikire kiundu kiu riu ungirora ri ugithii bururi ta kundu ta America ri gwi kindu metaga tsunami na he githiuruka gitagwo atia tornado no ikenya gutire kwagia maundu ma muthemba ucio no riu haria turorete na haria turorete ndagika ino haria tuthiete ri maundu mamwe ni turahiana ta turathi tumakuhiriirie gwiciria last year kindu mweri wa 5 ri if I'm not wrong he kiruhuho kia hurutanire muthenya umwe hwaini Nairobi igithondeka history undu utari wonekana kundu kuriku rugereire thugo ruhuho rurathi rukuite rugungu nginya taoni thiini ugakoragwo nduri kindu urona symptoms cia maundu maria makoretwo makioneka mabururi macio andu maganire matiretigira ri ni turaciona riu cianjiririe kuoneka bururi uriku uyu tondu tariu mbura ino irauranga ri uraura tariu ndirathire Ruai muthenya ungi rucini rwa mbura yarikia kura utuku ndirerorera Ruai uguo ndiruga Ngai angireka mbura ino yure ciumia igiri ri haha Ruai haha turi ri hangituika iria ngari gutiri mwena ireka atia mai mabatite nduri kundu ngigera Ngai aratuonia symptoms cia maundu manene na maundu maria ngirakareke no ithuĩ tutireka atia tutirona no uremi niguo center niguo he muhunjia uroragirwo na haha rewa na ikuru kana uroragirwo kanitha-ini ndikwenda kuga ni waganu urariho tondu Ngai ndanyonetie no kwiragwo atiriri kirema rumeri kigariure tungigeria kugariura undu uyu na meciria maitu ri kwaingirwo kwa pastor ndanatunywo ndari kindu kingiorio no kuoho wanyita no kuoho noragwo nohoro wa kinya au ni ndikuga ni mwaganu no ni tatiriri Simon ni ndirekirie CCTV wakwa anake mokite hau makienda kurugira handu he hau anake amwe ri ni aria manaheo wira ni bundi uria ukaga kuruta wira gwitu wa mai agoka nao magiuka guthingura kioro ugakoraga andu aria maroka gukurutira wira mwao no maroka kuruta mitugo iriku riu ngukuria atiriri Simon ukicemania na mwarimu uhurite mwana waku nginya akamwikira kirema ri na imuhonokire ureko tuheo ndagika 5 nake ungimwika atia ingiamba kuiga kihonoko thi ona ukorwo nakio tondu maandiko magitwiraga ndugatukithie na marakara uguo anyitwo ni marakara ri ndunagwa urio thiini wa salvation no andaririe wega wanyitwo ni marakara niguo na ndunagwa tondu maandiko maratwendukana tukithie na marakara mariku macio riu ri Simon ri ungika guku tariu hau ndirekirie CCTV tondu ndirekirie nginya wabici ri muiritu uria turoragira wabici anjiri na niweka ega ha wa mikira tondu haria kona-ini ni herega gwiteithiria mutumia mutungu muno okiria akiambata wega mathaa ma hwaini akinya haria ngorofa ya mwico kinyite agithie kwihura kona ri akiruta nguo etigeteithia nyumba iguru ngorofa yake ri riu ri ndirenda riu unjire tondu maya ni maundu tukionete ungiukira Simon rucini rumwe ukore mundu eteithĩtie haha ri ungiuga atia ona tutige uguo ukore haha ngĩti-inĩ haku nĩ mũndũ nĩ eteithĩirie ho ucio nĩ mũrogi mũndũ ũcio meciria make mahuana atia rĩu ndĩrenda tũcoke na thutha atĩrĩrĩ mũhunjia no ahũrĩrwo mwana wakorerera ũrĩa ũkũmũhũraga na warora tarĩu mũndũ ũrĩa wahũrĩire mwanake wakwa gĩcuba haha rĩ korwo nĩ ndamũnyitire na moko ũguo tũtarĩ tũrarĩria ngore akĩmũhũra rĩ
tondu ni kamundu kanini no ko igia kanyitire mutungu ndikaguthithie ruthingo tukiambe kwaririria nona ndikahurithie ruthingo atia na hari okamwe ga kirathi kiu gitirifu kiu acio mora ucio mahurire ciana cia kwari hari okamundu kamwe kari ka group iyo na nikagurirwo nginya nduthi ni nyina ya gukua kagithie kuiya mundu utuku agithie kumuiya kiria kamuiyaga thimu agikorwo ena hinya gugakira muthuri ucio anyitie kamwana kau uguo akahurithirie ruthingo mutwe ugiatuka na ndathire ugire ni thimu yakwa na mumero ya thiini wake na ndunya kia hinya tondu ena ruhiu niguo muthuri ucio anyitire uguo ndio akiri na uhoti uriku anyitie kamwana kau agikanyitira ha agikahurithia ruthingo mutwe ugiatuka niguo na agikarekia ha au let me say this mundu ukura ko rionge na ndakue kindu ri he message arekata rapas tondu muhunjia ikigutuika ni ndirakuona na mutumia akwa na ndiraukania na nduraigua ri nikigwika nigukwera ikinya haya ungidunya kindu ngoro ni ndaturwo muno ni kindu kiu wadunya ri nikigwika arume ni gutumana na matumanagira riu kiuria ni atiriri ndikuga muhunjia roragi ona hemu kurino rekendige kundikike ko kimugweta muno no he mundu njoi agitunya na mbeca na agitunya tarure tungituhure ndiu nawe twendie mugunda tuheo mbeca nyingi cia broker nditwe mjanja thie nacio riwe wari mone kunginyira ri amutumirio nyanake rithathi pa ahoro rithathi ri ndagukua ni agutwarwo thibitari ine bamukora ginya thibitari yes bamurage ni ndikwenda kuga pastor ucio aroragirwo ni undu wa deal no njira iria arakuire nayo ri ungimithima wega na meciria maku ri he kaundu karathiaga na mbere tondu ni ndaigua makiuga kuu kanitha-ini ni muthuri uyu ni maragianaga na andu a kanitha ni undu wa project ya kana whatever ucio ni undu ungi bado ungituma mundu oragwo no ni undu hinya tondu riri angikorwo pastor ari wiki na aragiria project ya andu magire kuria mari 10 ri andu acio ni hinya muno maikare thi macokanirie meciria moge mamugerekero no kindu kiria njui kia na ihenya mutumia muhunjia mbeca ciene na mbeca ciene na tiga mbeca ciene mutumia muhunjia niguo ndegutuma mundurume moke gwaku makuohe na matige makuraga na meke ate matigwetie kindu ndika ni ndakuhe karugano ka mundu wa gwitu wamenyerete guthia kwa mutumia muthenya kinungi omite ogwitu ari na Datsun iria ciakoragwo na Nissan Datsun ndika na etagwo Nissan Datsun ya tumaitho tuna haria mbere athire kinungi kwa mutumia agikorerwo ni mwene na ni mwene ni ambite gutwira ngia kaigua horo cio ni uthia ake na mbere agitonyire okiria kiga kinisa paturu giake kuria kiga agithie guo maguru agitonya ka atonya riria arathi kurikia wira ri arume magioka mari gakundi muthenya rathika ezo ndugokire o hau ri ikara o hau ndukome ona nguo ndukahutie muthuri wake mwira riri ndeto huria mutumia waku thimu umwire oke na rongo no eduthi akoroha mutumia ndanero niki edu ogerie kwaria miario makiria uguo ha kaundu kaumira mutumia ire eduthi na wrong book kuma gwitu guthie kinukire tanda ikathate niguo ekoroha muthuri ucio edirwo ni andu aya wandike marua na wikire signature na maundu mothe no ngari ni gicenjanagirio nginya thimu-ini ndanaigua kaundu kau uhoro ucio kinyaha niguo na he watunyirwo prado atunyirwo ngari tukitigira ekira signature na agika maundu mothe na nduri akirwo rehe cabi akirwo riu no ngenda kuoya mutumia muthie Jesu tina thina wa thie no ngari iyo na no gutire kindu gituraga mundu rume ta kiu ni njue he mundu rume uguo rauga watunyirwo prado ino itagwo 120 na ti tene muno
akoretwo kwa mundu nake mutumia ri akira muthuri ngania nioka kada yakorirwo na ka boxer ikarire haria arume magigiuka bra bra oguo ya agreement yo sign ni wendia ngari ika transfer pesa fi magara Saimo gutire hingo ngikora mundu akomete haha bara mwamurora muhuko mbeca iria ari nacio nginya thimu imwe nayo ndari kindu ucoke unjire kaundu kau ati ni wanangi nucio wina wira wa gutire riu ri ni tutige uhinga niguo ni tutuike andu sincere no ngiaria horo wa Ruto na menya Ruto ni agutuhura Ruto haha niguo arauga kufa dereva kufa makanga na hi tamenya ni guthii na njira iyo niguo no menye ndari kindu gukorwo agika atia niguo akirusi tondu itua riake ni ekite atia niguo tondu riu ri handu haria tukinyite mundu gwitwo Saimo ri gutire mundu urahe uria ungi gitio niguo nona gutire mundu urahe uria ungi ki angikorwo hau niho tukinyite ri ogwika atia tuya uthii na mukuri no we twagura balls balls ici nä rä rä ici cigåragwo gå kå irehagwo na cia mä baå ndaihu boro icio ciakaga nä ũkoraga ciakä nginya nyå mba cigekä rwo nginya igå rå ngå ikaratha nyå mba cia ndoro rä u rä endaga boro ta 200 tå gä thiä nake akä njä ra må ndå akä gorio kaå ndå arä tå thiä tå rute ngui iria tå mä te twä ha na tondå nä må thuri må rata wakwa må kå rå no arika rä a baba akä njä ra ka tå thiä haha ndeithä ria he tå mbio boro ndenda na haä tå thiä he må gå ri nä tå gä thiä ho twathiä rä tå kä rara må ndå å rä a å rendia akiuga atä rä rä we woka ekä ra må tä inä rä ngari-inä rä twarä andå ta 5 wekä ra wakå kauga 1 na niä ndekä ra wakwa ngauga 2 tå gä thiä 3 4 we akinyaga harä a akoria no bangire å ru å guo tuma kä 4 no igua buo nä kugä two na nä ingä ra no ngä aiga ndå anga ahä ngä cania ithabu tå kä rä kia kå bokera nyamå icio nä aiyä te ta 20 rä rä må hunjia må thuri å cio nä må kå rå na nä wakä gokona ndamå rorire niä nä wä ra å rä kwa ngä ndutä ra gutire ndarä wä ra ngä ndutä ra my brother tondå rä u ndarä må thuri å yå nä må kå rå mana nä guo ndamå hete gä tä o nä andå arä a å hete gä tä o twathiä nake na må ndå ndiå kana kwanyu nä kå rä må ndå må koragwo må hä te gä tä o må tingä ona mehia må thuri å cio nä guo ahuanaga niguo rä u twathiaga akauga 3 å yå å ngä wa 4 agoka nake akauga nä mwabata å ru turuma kä 4 agacokera 4 ä rä uma orani he muthuri wa ndunyire ngimaka angorete handu Saimo kwerwo atia atiriri bra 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 negera 2,000 uguo keke na riu ta imagine ta riu uguo twaine evangelist semanie nawe na hau yo acuka ngari negera 2,000 nywe maguta haria ni gugutumira ndakinya haria nyuma no ndakinyitirie 2,000 ni muhano ndahuthira ni nginya umuthi uyu na nä ta mä aka ä ni ndamakire mbeca icio ndarä akona niä rä niä nä ndä rutä te rä u harä a nginyä te rä nä guo å ngä ona må ndå akä rå gama rä mwe wiki må konaga tarä gå kä garä må kä gu rä rä u nguga atä a no å rå game he må ndå rä a menyerete gå teithia nä guo o ndathiä kå nyua cai kayorenga mweta må thuri ndacoka ndärona må thuri å cio na kamå rimå karamå thumbå ra ngä må ria akä njä ra thumbåragwo nä kena anjä ra thumbåragwo nä kena rä ngä mwä ra thiä thibitarä kå naä nä ngå kå rå gamä rä ra ngarama ä rä a ä ho niguo athiä rä ndawa iria heirwo rä anga cia hambo ndiamenyaga tondå nä ngä må tå ma kå u nä ndagätarä njiguaga gå kå mä tandaå-inä na ngakä igua tarutaga wä ra wega må thuri å cio rä akä rwo anyue ndawa ä kä ä mwe acoke aheane feedback niä no igua nä niä ndamå tå mä ra ndamba ndarä ha down payment tondå må rata wa må ndå nä kä ndawa nä anyua ä kä ä mwe niä ndiure ndekire mistake ngä caria cabi ndä rendaga rä
ritwa riake na ria Safiri banjirie na ritwa rimwe Peter ndirakora nä hå rire thimå ä rä a taumayo twakiaria nä må thuri å cio twaria ndananjä ra å horo wa må rimå na ndananjä ra å horo wa ndawa twathiä kå nina wä ki igä rä na nä må rata wakwa ndirendaga hone rä u arenda tå ke tå cokie maå ndå å rä a marä no mona tå thiä na mbe må ndå å cio no å må teithie ndå må teithia ahå rä ra thimå ä ha må hunjia tå ke tå nyuanä cai tå kä aragia ndaragwä ta å horo wa kä rä a kä ratå mä te tå korwo nake ihinda rä a må ico ngä mwä ra reke ngå teithie haha nä getha wä ke atä wä teithie må ndå å cio acutuire å cio ti å ndå rä u nä ahå rä ra thimå ta maita merä na ndarenda kwa icio rä rä u rä må hunjia rä må ndå å cio tondå nä ndendaga kå må teithia na nä ndä rona å rä a roka rä ndå ngä hota å rata witå nake nä wake rä u kwanza wauga hau ga gå teithania na ndikiguaga ndä na thä na ona hanini ona niä njarä rie å ndå å yå haha gå kå nä guokaga andå mena mathä na na andå acio moka mena mathä na rä magakä itå rora na må ndå atanoka gå kå ndakinyagithagia thimå ici citå thä må kwenda ngoka rä må kwenda ngoka rä må kwenda ngoka rä na må ndå å cio agagä å ka å kamå he rä u rä mabanci maya matwä roragä ra rä nä å koraga maingä magä teithia må ndå rä nä meraga caimå må tumia å cio ndamå tå mä ra ngiri 20 ndamå tå mä ra ngiri 50 make sure nä weka follow up no wanyita ta rä u heka incidents karahapenire njuthi må tumia kuo kä na må tumia andå nä mamå tå mä ra mbeca caimå ä ka follow up no nginya ndageria kå må hå rä ra thimå å yå ndä reka follow up nake ndaroya ndirakä ra må ndå å rä a wamå rehete ateka atä rä rä ta menya å rä a å kå må nyita å menye atä rä rä onete kä ateithä kä te atä na nä atä atateithä kä te ä tå kä menya å rä a tå kå rå mä rä ra å ndå na hä ndä ä yo nä ona ngä mwä ta rä no å ndå å ngä ndä renda ndä må teithie naguo ndä ranetwo rä u må tumia å cio karä ä no yandigire ngä yarä ria å rigä two nä å rä a å gwä ka ona okire ona ndakå ngeithia nä rä wena tå ciringi arå gamä te å guo mbere yakwa ngakä må ria nä kä thimå nä ndinona thimå yaku haya na nä kä å takä rä wahå rä ra kuma rä rä a wokire gå kå ona ndirarä na namba yaku ä anga thimå yakwa yekire atä ngä mwä ra namba yakwa ä kä rä online-inä akä rä o kå mä ruta hau tondå video ciothe gå tirä tarä niä ndiå agakä haya å rä a wakå rehete ndå ngä rakä må hoire thimå rä u we nä wambia kå ndwä ra cira namenya å rä a ndarä na maå ndå maingä na naigua nä ndithiä te kå u guothe haya gå teithä kä te atä a nä wonete kä ndå wonete kä ndiå ndoä kä rä one ndoä kä rä onete rä u ndororia ciå ria nyingä rä kaä nä ndä ratigirwo ndå gamä te hau rä u ngauga atä rä rä kä rä a gä atå ma ndehe point ä yo må ndå nä akoragwo agä gå batara må no rä rä a na thä na rä u ndehe anja ya må thuri å cio no må ndå ateithä ka å rohä tio må rie mahä tia macio niä maå ndå marä a twä oneire rä nä maiganä te rä rä taimå å kaingä ra må kawa å kanyua cai å karä a kä rä a å rarä a wacoka å kahinga ngari å gathiä gwä å kainå ka wa kerä nä ngwandä re cia atumia arä a mena athuri rä onire må tumia å mwe na nä må rata waku na må tumia å cio nä må rata wakwa ndä rona agä kwo interview kå ndå kå ngä atå rä te agä te må thuri ihinda inene må no må ndå å rä a å kå må hikia rä nä må tumia wake å gå tuä ka kicwa ngumwe ona må thuri å akä kå gania hau ndakinya rä nä å tå tigå ikarania rä rĩngĩ akauha rä u å cio må rata waku må tumia å cio arauga atä rä rä mbere ya kamera na haha nä ho ngwenda njokere nä å ndå wa atumia a mbå ri niä ndaheagwo appointment nä må thuri å cio ndamenya thä na å rä a njikarä te naguo njagä te må thuri mä aka ä rä a ndä nda angä anjä rire å kahana tå cemanie thaa ithano ndakinyaga thaa inya thaa nuthu ndikahä tie nĩguo hä tanie må thuri å cio eke atä a må thuri å cio tå ngä athire handå nake nyone nä arakara ndamå thaithaga nä getha marakara macio meke atä a magwe rä u twä nake nyå mba rä u akauga atä rä rä
niä kä ama kä rä a nyonete kä nene Ngai aningä ire nä kå heo må thuri nä Ngai tondå nä ndä rarucä te kä rä u atumia arä a mbå ritå me nyå mba rä mwä rute na arä a maracaria kä må hunjia he må thuri å mwe na ndari å guo tondå atumia arä a me nyå mba tondå wakorwo må hunjia kå rä andå arrogant wakorwo kå rä andå arrogant wakorwo kå rä andå aremi na rude they don't care. In fact ndonire må thuri å ngä he må thuri ndonire må tumia wake akä ruta testimony mitandao-inä må thuri wake akuire nä acima na makoretwo mahätania må thenya å cio rä u na må thuri akä mwä ta å rä rä amwä tage å tukå nä anyitä kire rä må tumia athire na njä ra ä rä ya kuga nä å rimå niä ndirä å ndå ndä renda kå igua eciragia må thuri nä å horo wa sex aramwe må thuri nä amwä tä re rä a mbere aigua kä å ndå kä u nä kä anjia gwä ka atä agä coka gå thiä torotha iria athire thutha wa marakara make rä akorire må thuri arä må heu akuire te rä u rä må thuri å yå nä wekaga atä a ageragia gå kinyä ra inhä ra harä arä nä getha ä ke atä a agä kua atumia mbå ri wakorwo kå rä andå aremi wakorwo kå rä andå aroganti wakorwo kå rä andå magä ire gå korwo mategå ikarwo nao na må njigue ndauga na kanua kanene na ndä må hunjia nä atumia arä a maracä irio må hunjia we rä wä na må tumia må tumia å cio ndä raria å horo wake rä nginya å må thä å yå amenya harä a ararutirwo nä Ngai na harä a arutirwo mä aka ä yo aikarä te kä hiko-inä amä tambuä te å na ahete må thuri å cio gä tä o tondå nä arucä te hå na nä ona ndarä hingo akona kä må thuri kä å ndå gä gä thiä å guo gä kä hä ngä ca na agä ka atä a agä korwo eho wakorwo he må ndå å cokagä ria Ngai ngatho rä nä å rä kå må thuri å ngä wa pakä rä må tongu tondå nä andå arä a mathiaga gå kå na roici na ndå na ngari cio nene apoche na whatever nä akä ambu makagiana na må thuri na må tumia nginya rä ngä magatigana må thuri å rä u nä kå ramagwo nä gå ikara må ciä hwainä nä inegene rä a må tumia wa mbå ri rekei ndä mwä re atumia å gwati å rä a å toä no wa må ndå å cio rona te må kä gu akinyä irwo nä handå ha kå noga akauga nä ndeka atä a nä ndä kana kamwä rä tu wakwa gekiragio homework nä cåcå wao he handå gakinya akaga cåcå nimecoka na gaikia karamu cåcå wao gakanengere gakoya gakamwä ra ata na wewe endelea na kauga å guo mwana å cio nä athiä na inyuä atumia andå arä a oru må toä nä athuri acio muonaga ta marä a kä gu ithuä rä tå tikoragwo tå rä ega nä Ngai wä kaga atä na angä korwo mwana å ronga nyina nä ararå ma nyina nyondo kana gakarora nyina å guo kona nä arakagia gakahå ra nyina rå hä rwa maitho na gatininä te mwaka ke haha nyondo-inä rä å rona må ndå ä na hakiri må ndå må gima mwanyitanire na magego mothe å tuä kä te å ramå mistriti nginya må thuri å cio ikeraga nyå mba akaingä ra nyå mba enyihä tie ä caimo maå ndå mamwe mekagwo nä andå å ngä kaigua må ndå agä kwä ra niä njå ragia kä å ria gwakwa rita rä mwe ngakä ra må ndå å cio ti kwagaga wa kuga nä thayå wake ekaga atä a akaigua niä handå handinde kä negena rä å kaigua må ndå å cio ndiå reke ndari å guo ndiå kana nä å rä warä ria må ndå agetue ndaraigua no rora distance ya harä arä na harä a å rä rä behind the camera nä å ndä rarä ria don't be serious on that issue you have angalia hizi vitu nä kä o å kä re ndirakwä ra å guo na å ru tondå nä må ragä ra thimå-inä må no nä må rabutwo mawä ra nä å ndå wa thimå icio må ndå akaheo kawä ra kega akariganä rwo nä amenyerete gå korwo arä kä ona hakä rä mwanake ndaingatire tå gä thiaga na mbere å guo ngä må he warning rä a mbere ndakuona thimå-inä rä ngä rä a kerä nona rä a gatatå rä u nä wendera tondå nä kä å kire gå kå kä Saturday hizi kamera ulionyeshwa vile utafanya usiangalie mpaka umalize wachana na simu ukitoka hapa masani yako na ninakupenda ndiraria na uru riu no nike giatuma muhunjia ngikire top up ino twina ciana mwana arandikwo wira ndo ne mutumia ũngĩabundithĩtie mwanake wa mutumia murata wake
kimwana kiu kirari gichef kiega na gikaruta wira gikaheagwo mushara muthenya umwe kirokirire rucini ugukira mutumia ucio atiriri nasikia nikiwa nimechoka hii kazi imenichokesha niguo ciikaga na arainuka niguo no horo rakinyaha ni ona he mundu turoranagia nake thiku ici atiriri ikai mundu ma thiku ici mataina bata na mbeca bata 7% igana rimwe he mwana ri 70 para mwana ri ciana ici renda gu participate 40 nake muciari aga participate 30 uguo muciari angikua tige mwana no akue riu ri ngwaragia horo wa muthuri umwe mutongu Thiana Boshe ni akinyuaga cohi na tigakaga kwirigwo o kirabu kimwe ku Westland ri agacaririo karumu karia kagakaingira acoka akauga ekwenda andikirwo muiritu wake special na ndekuruta na kuja o aya maramucabu ri akarora mwaka uyu ri akira mwene the moment ndoka haha hwaini ri ndaingira muiritu uyu ri ukareka services ciakwa mukoya ungi wa part time eu meta magetaga kaitha kana getagwo ki ni itha ndaheo mugeta ungi tukaikara nake haha uguo andehere njohi tukanyua mutumia ucio mathire makierewa noguo makierewa na akamurora akamuragia nikiwe aria angi niguo makorona muhaha araneo ngiri agacokia cenji agoka kaigera muthuri ucio ha muthuri ucio ri aritwa kuma no ucio akageka atia no gutire ndangioya riu maikaria na muiritu ucio magikara hau meri wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano riu nginya muthuri wake ona kamuiritu ni mwega akimuintroduce gwake kumbe mutumia mekete divorce na mutumia agathie kwikaria na bunjo ciake muiritu uyu oka ndikwo to ne tunyikire mutumia oyu mambire kugia kaurata kau haria mekirio hiki inwe mutumia ucio na nyina na ciana ciao nuri kana rwathi kundu gicagini ugakora andu makaga road reserve maka kanyumba kanya kimaikaraga hau mutumia ucio maikaraga uguo riu uyu muoyo ndio maikaraga uguo mutumia already akirabu uyu uratheria muthuri ko mai na thina maikaraga ka road reserve muthuri wake muria riu makimenyana muno nginya ni gutuika kundu kurekwo hiki no gikwo niguo riu ri issue yumatiriri mutumia uyu tondu ni andikirwo ndereba ri akineo Mercedes we athie supermarket no na gore ungithii oe chocolate ire yake mukebe oya gatu sachet tatu igana tutano wakorwo ni sukari ri no akiro ke no na bathiera Mercedes riu akoragio ni anginya ndereba uramukua atiriri wewe tunaenda naye kwa supermarket na ni kadi nayo uroya ga sachet tutano ukoya ga sukari gake riu muthuri uyu ni oririo rimwe ni muthuri murata wake akimuria atiriri mutumia waku tondu anjiruma shopping iri tuindo turia ndonoka na tuigirira haha ni tukahwa tusaceti tutano gacukari kiro imwe oka na tuindo anyitite uguo na karatathi muthuri uyu amwirie no guo areka ucio no orangenia tondu ni mutumia undange ngararagia na ndateire mutumia ko ni ndonete uyu ri ni oingikire atia mahikanirie mutumia ucio agiakirwo ciana cia brother cia mutumia uyu riu ciothe igitwarwo America ni mundu uyu na magicoka magiakira nyumba nyina ya ngorofa hau nginya uhiki ugikwo tondu gutiamenyeka ni tondu wekirwo cukuru ri cibu ni oragia ni iruga ririku riri guku na ni okite akerwo ngania ni arahikio wekirwo cukuru niguo reception wekirwo kanitha reception magithie kwao na kou marathie ambire guthii gwika maundu macio mothe nyina atari arauma ha mukira wa bara riu ona agithii kuri arathie gukire ngari rucini nigetha atukuo onake agithii kuria ri oragia nikige guku surprise riu atumia mburi urimu uria mukoragwo naguo ukoragwo ukinyite haha uguo na ndirahoya apology muhunjia ndirahoya apology tari mundu angi ukanjira muthuri wake ni anyua njohi ri ndimuragia atana kuhikia ni anyuaga mwenake miaka igana 15 kihiko-ini riu ni igorenda atige njohi twiragwo no nginya urore mundu uria muroya na muke ithe ti courtship tuhea uhoro wayo mundu uyu agikuhikia ni ekaga atia ni anyuaga na riu ni hingona njohi ni atuika thina kuri we ndigukirega no tumihoere ni ngwitikira no tumihoere no horo wiki atia niguo
no yo gitonya ku no amenyaga niguo ukorwo wikite atia Kuhana. riu ri mundu ni atige kwiikiria igongona-ini acokage gutinda akibure mundu kana aturage kwa mahoya kana ekaga uria ungi uguo atumia a mbũri ni ngumuthaitha ni ungiona muthuri waku akirite ukona uramwira maundu ukamukuma na ndararia kauma agethiira ti gukiga niguo ni mundu kwaga guthura ki ngui mundu ucio rona agika uguo angikinywo kingi tumitaga kingi niguo akinya mwisho ona ngimuthaitha ona ngimwika atia atwitua ni eka atia nima riu inyuĩ muhikite muigitwo ni athuri anyu wega mumenyage kuri atumia angi marikara guku nja marenda ki mametereire uguo mamahurie tũikarire imwe ngari-inĩ na handũ ngiuma tene ngiuma taũni njigĩrĩte ngari haha mbere mũtumia nake ũngĩ agaikara hau tũgĩũka tũkĩrĩaga story nĩwe ndararia akirĩte haha harĩa ndathire kumĩra rĩ mũtumia ũcio andorire ũguo akĩnjĩra Ngai we ingĩkũnyitia we wakwa ndũngĩkouma ona rihe ungi uranjirire atiriri ira ati ndisa imbu kwanza ingikurugira irio we ungikauma gwako riu no cio arakwira akurugire uyu ri ndakwaragia nginya tungikoma tauni niguo aikarite haha akirite niguo ari othimu-ini ciake ria ndoigire ndaumira stage iri ari andorire uguo akinjira atiriri muthuri we noguo ndaguthima kuma ria atumire tauni ungihingicania makinyo uguo ngunyitio uguo we waku ndungigeka atia ndungigacoka we no wihingicithanie we ndikwiraga he mutumia wahingagiriria gwake ndi mwanake itana ndahikania uguo ndarira mutumia no ndamenyaga ni hikanitie mutumia ucio twamenyanire nake nginya itahikanitie to ndendagia ibuko ari na ngoroba muthuri wake akuire akiuma Mombasa na ngari agikua mutumia ucio ari na ngoroba 4 Kayore nyumba ya ngoroba 4 riria Nissan ciarĩ cia mwaki nona Nissan ciagũrwo riria ciarĩ ngumo taki Mororaini kĩanjĩrĩria gũkua gũkweragwo mutumia ucio atũraga thaithaga ui Ngai ndũng'ũ ndũreke ngũgũrĩre Nissan ũkuage nayo taũni umoja na wĩtĩkĩre tu ũhikie ukarega muhunjia akiri muthaka no ni mukuru kungira niguo ni mutumia ucio ehakaga marangi uguo ndiũĩ kana no ũkomere kĩndũ kĩa hoiti ũguo hatigwo marangi mothe ndamunora gũkũ rĩ niguo ndamwendagĩria ibungo arĩ customer wakwa rĩu cerahani ingĩthũka tondũ nĩ tũreretwo gĩthemba kĩu rĩ nĩ ngũka ngamĩhutahutie geka atĩa nĩ ndirikanaga rĩmwe ahingĩire gwake wĩra-inĩ ta nginya thaa 2 arageire andũ ake a wĩra atĩrĩ Ngai mũtihingũrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ainũke na arenda ngũ rĩu ndekire mathabu maya gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũtumia niguo na nĩ weingĩria maũndũ-inĩ macio kĩngĩ kũngĩra na mĩaka twendie ndĩngĩheti na nĩ ndeingĩria ho niĩ ndwarĩre mami cũcũ na gũtirĩ ũngĩ wĩna mũtumia ndoigire ca Ngai niguo aca haha ti kĩhonoko nderire Ngai niĩ irima ta rĩrĩ ndingĩka atĩa na nĩwe mũtumia ũcio nĩtũkũhĩtania nginya nĩ ngũtiga kũmwenderia indo na nĩ ekũnjaria ũcio nĩ ũmwe ũrĩa ũngĩ nĩ mwaganu ngĩendia indo ũguo ibungo rĩ ngaingĩra gwake akandora ũguo niĩ nĩayo nyendaga na reke ngwĩre akakwaga kũmenya ũkĩendwo nĩ wega tondũ ndũingĩraga ũrimũ-inĩ wĩtuaga kĩrimũ ti gwĩtua ona ndũkoragwo ũkĩmenya mũtumia ũcio mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ Ngai ndũng'ũ ndamwendeirie ibungo ta cia ngiri ũguo akĩnjĩra rĩu rĩ nakũrorete ngona ĩkĩoĩ kotangĩreka ngũnengere ngiri ici 10 wĩteithie nacio nĩ ũgacokaga ũndĩhe kumbe mũtumia nĩ kũnyenda aranyenda niĩ ndiramenya na ndĩna mũtumia niĩ rĩ tũgĩtũrania nake hingo ĩmwe tũgĩthiĩ tũkĩũranwo nona ũrĩa mũndũ agĩaga no ndũngĩ akehera agakorwo atarĩ hau tũkĩninana ta mĩaka 2 tũtarĩ tuonana nĩ twagĩcemania nake handũ taũni akĩngeithia akenete ngĩmũria Ngai nĩ ngũkũririkana mũtumia ũcio arakarire akiurĩrĩria gwakwa atũmaga kana wikendi ndĩkarĩhe ndikanengere mbeca iria na niĩ nĩ hingo thĩna ũnjikarĩire umurutire ko kare ko ngombera wa ngomba reke ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega
niguo ndahotire gukuriha mbeca icio tunini no ndirakwira andumagira mwana o rucini every Saturday na hingo mwari ndarikia kuriha thiriri no ndimakorire tauni iyo handu ngithie kumugeithia karora na kungi tondu ni anyendaga ngika atia ukirega inyuĩ mwari a mburi mufanye tu muringe tu no he muthenya ugathii uguo kahura thimu kaigwa mutenja ya Malaysia itoikaire kuria tondu muhunjia nui he maundu mamwe tuta expectaga gukorwo gika na he maundu roraga ukona ndungihota kumeka no hari undu mutumia na ndiraria tumia udecide uge riu ri ona akorwo ndiendete o ri ni ndeka atia ni go support taru ri tuge mutumia wa mburi ri ni mu provider gira fiu kila kitu nduri kindu ro wa muima ndari wira arutaga nyumba ona omwe ndu kimwandikire mwire tu wa niguo weri ndari hindi agaguturiti uria wagirire eta muthuri ringi na ni ndirakiuga party yakwa to ni kuria thuri mageragira maundu macio wathie ringi nyumba ndangikuhe irio ndatindanagira nawe ringi wokira rucini ni wiharirie ume uthie ndarenda kumenya ori uriuma uthie ni sawa ona woka ringi ona ni mwiritu wa wira ukuhe irio ugathaka na ciana hau ugathie ringi ri ukorwo ni umekire ka mistake kanini kondu munini oke akwambururukire utakumenya ngaki sasa ndirakwira uguo ona ni gwitia kindu ringi urege kumunengera riu agabikaga ringwendaga nona muthuri uyu uri thayo wake akaruta ku gutire yangethi handu akorwo ni aone akorwo ni arathie woi babe umeka ugathomaga riri nginya mwathi uriri ndurenda kuhutie leo nimechoka nona agire and I'm sorry to say this tariu hemu muthuri wajire uthia yake ndethamba tio haro munene that's not a wonder hemu iri tutwendagia indo nake cia handi we kaire tu kanini bili tu shogwe cia ni na wiki ngima tari akate riu gai ge tukende indo nake tugacemanagia nduka-ini ndathire ngituma mwire tu ngikiama ngimwira na irengania acoke gwithamba ni ndikwenda acoka gutinda akinjariria kinuka o gwaranuka mwire tu cia menire mweri mugima no ni ndamuteithie tondu twacokire kugia urata niguo tuona raja nawe unajua vile uliniambia kama si ulipatirisha na ni wewe mwende to guthie riri kamuka kangigeta ko mangu tauni ya kamangu ndi guthie tauni jetereire nduka iria ndathiaga hingurwo ngeciria nyingire twikana kamuka kaugeta go keriri no na haria coast bus ikuagira tauni o matirumu handu kia ndogu he kamuka ke handu thuthai twikageta gote kamuka kauke gorofana ni kari rujingi ko iguru atumia amwe maumite na guku Rift Valley ri atheru no umwe wao aikarite o ta hau uraigua kinunga nginya twiha imagine ya mare hire makiuma ri andu aya mendagia mukawa nginya mwene mukawa ri tugicokanirira riu kona mundu ni arenda gukwariria nigetha amenye uria gukaa niguo kuiguaga mutumia mwanjuri mama na vile yako musafi ni mwena uriku wake wa mwiri uranuga tondu aroneka mutheru ndari ndamwiriria atia niguo athiini aterigite guthambia riu tu imagine evangelist riu he and I'm sorry to say this he mutumia thothire twikara nake handu thi mutumia ucio warora taru nona ndora ciakwa citina iko cihuire giko warora ndora ci nginya ndarirwo atiriri ndwara guku cihana braki ni cia nginya ndwara kurenga ndarengaga ucio ni mundu urenja kunjira ucio ni mundu ni makanika ni monjetikiritie gukorwo mahuana uguo tondu ugakora mutumia wina ndora ta cia makanika chikuira ucio ni mundu hana atia gwake mwiri ta imagine mwiri ucio na roko ni gwithwe irio na ti kuri mari maga giko riu ekire atia ni ona dia mwiri undu no ma ucio ni ona kindu giake ndingiria ni tutingikara thi tiko kumbaragia reke nguire ona ya ndahuthagira means cia transport hangiokire mundu tondendete guikara mbere mundu ucio agiuka gukuhiriria uguo njigua hura na kihera fulani no kuma nderaga ndereba ucio ndaingira ni nguriha giti giki imana ujo ya mwiti ugaga guikara giti na andu na to atumia nginya thuri nego kwanza ni kuria thuri megiko urakora mundu aranunga mukoria ngai
uyu ni tukoragwo thino nake mundu aranunga biu riu ri ngugo uguo tondu mundu rume onake angiaga gwithamba ri no ekunu athuri amwe nginya matihuraga mendaga mahurirwo ni atumia o boxer ciao ona no ihurwo hatire na nginya matiigiragia kuri atumia mahuraga mekaga ati makuhura na ni ne prefer kioro gia cumari gukira gitu ya cumari no ithambaga riu ndane thamba ndanegomania boxer ihuire giko ucoke uthi unengera mutumia waku riu akora maima mwana na ma nginya riu arungire ri atumia mburi atumia mburi mwimenyerere muno ni murahituko ni andu aria marenda no ni mutumia ucio ndaiguire akiruta wira handu na ni mundu we ni murata waku ni uri ko ucio ko station ini iki auga areke ngwire niguo ni angikorwo hari undu ngai anjikire munene niguo ni kuhe muthuri no ni ungi waragire guikara gwake wega kiregwo very true nigetha uyu eke atia niguo ni ri taru muthuri ucio aranjuragia ati ni muthuri wa rika riakwa aranjuragia Saimo ri nie mutumia wakwa ri ringi ingibatara maundu maya ri ni uguthii ugakora ena giko ni akekumuka muruki muruki utari mwega aranunga no na ndungi enjoy giko kiu ona ndungihota akanjuria riu ri nguhuthira mbinu iriku cia kumwira ndungi mu advise ati ngire bafu ya thambe no uguo ndira komwire thambe ni uthii thambe wewe na giko mushirika umwe kwa mundu umwe online muthuri ucio ni mutongo niguo ahurire thimu rimwe akinjira atiriri evangelist tondu ni ngui kwa ihinda na ni njui ndugatari ni ndiramenya uria gwika mutumia wakwa ngithii kumukuhiria ni aria uri mutwe tukinina thiku ithatu ri ni areka ngari ihinda riake tukinina ri na ari na stress akinjira riu ri ndanina mweri mugima itari ndeka atia na ni tugianite ta miaka igana 5 riu ndi muno akinjira tondu nda decide ndigua riu taitaramwenda ri ni ndira decide riu kwehera no ndeciria nyambe kwaririe we ngimwira he namba ya mutumia ngimuhurira ndamuhurira ngimuhe uhoro ucio wothe ngimwira no menya muthuri waku ni guthii areka atia mutumia ucio ri ni amakire anjirira ni gucenjia kuma umuthi ndimwire ngidacokire kunyita thutha wa mieri 3 ri ni amuthuri akinjuria ni ndawa iriku ingitumira tondu riu uyu ndarandeka riu ri atumia niguo haki ya mwanaume no itume muthuri ake atia niguo agute na nie ri ni njugaga uguo taru no na ingiruta ira njigue ni ndathithi na ngikinya nyumba ni Saimo ni ndingiraga uriri nginuga thithi no ungihota ati na ndamenyire no ndu uyu Kristo kunjira ngorwo ndi mundu mutheru niguo riu nie ingiinuka hwaini uguo njigue nyuma muno gukana he wira muritu tawira ndarutire wira muingi niguo ngikinya mucii ndaigua ndi muthithinu nie nyingiraga bafu ngethamba itanako riu nakuo gwakwa andu othe nimekire atia nginya ciana ni ciui mundu ni agiire gukorwo ari ki tondu ni mwana ngihituka sitting room njigua kinunga ndimura ebukam ona wanunga ugikate ndimura ebukam agoka ngamwira kwina bafu ni uri hagio mai igiti mahio dikana igwe ringi igwiciria protocol yako immediately ndakinya nyumba stage ya mbere ni bafu uri twari uguo ni undu wa micii no twina tondu riri tamenya ki ihiko ni iratharuka ni undu wa urimu na kurigwo kwa andu mundu akoya kundu uguo ahuthitie akona atari tundu tutari na kuria turi ni njui mutumia ndendagiria ibungo kibira muikamba agire muthuri akimugia ari fundi wa nguo muthenya umwe muthuri ucio anogari oire taito agikira na thuti iria njegedete akiuma agithia ikombora nyumba raini 8 na agitumana gwa cibu akira mutumia ucio umwire ndakana ngeithie na ndakana njarie na ndakanoke gwakwa amutigire uguo na reciria riu na andu aya thaka nio mega thina kau tondu ni aona ni arendwo ki muno kwendwo na angitigwo ni ucio muthuri niguo angimenya ndendetwo ona ucio urakwenda kana ucio urakuhenia ri akohenagia angimenya no ateo ri ndagitindanira aku akinyoha o hau anyway ndiraria na uru ni njui uhoro uyu wothe umire pastor oragirwo na ikuru
gutire hingo muhunjia ungioho ni andu moko matige makuraga hatari gitumi. Very true. There is lazima kuwe kuna kitu ambayo litenda. Imagine ni muhata utura mushirite na mundu kana mundu uimagine atumia ne okaige matuma arume morago. To mundu ukiro ngai. We duratha kana ni ugo tondu na reke ngwire gutire mundu utangiura ore ungi tondu ni ndirikana hingo mandagwa atitio murimu ni kairitu kange na ikurue. Na ndanaruta wira ucio. Kagoka dirisha-ini guthirikia we ndiye unajua kule ulienda umaraya ndagetaga oke ndikorage gakirega ni wete oro ucio ndagetaga oke ndikagerengera gakirega gwika atia guka riu ni twirore maundu maria tureka niguo atumia aria matari na thuri ni ni huragirwo ni atumia ta 10 kana 7 muthenya anjira maundu maria mangi akanja ui pastor ni no nyende muthuri werenge muthuri no nyende muthuri we na ni hingo ikite muthuri waku matharau wonage muthuri ndararia wonage kiriirio kona tari gukire ikite muthuri he handu akinyaga ugakira ona wona mundu eka kiundu hau ugakira ugatundu nona not ati turi na alternative hakiri ugu ingiha tukahandu wicirie kwehera andu acio nio mathia makauga atiriri ndathie no horo iki atia no athira na ni nyonete taru he muthuri wake na ngobu tutura tucaragia na ndacokire kumenya urire na roko atigire mutumia wake mucii ni mekaga uguo wa mutiga niki riu na iri mahoya maya tuthiaga ri uraigua mutumia kanitha-ini Monday Tuesday Wednesday ni intercessor ati ni watiga muthuri waku atarite kindu tondu pastor ni areka atia alafu ukagwa ni murerirwo mwihinge ugutigwo ukihoyaga muthuri aguthie ona ni he muthuri njui wathire riri ndi kana thire South Africa kana niko imenya ni kwathire no aumire oro uria mundu umaga taru no na nyumire nyumba rucini ona ndikuona ki ndacokire nginya umuthi we no na tari muthako mundu aguthie muhunjia na ndirariria atumia amburi muthuri ucio rona akitua kirimo ndararia ni kunoga nogete ni kurua riu ndarenda haro ringi ni thayo areka atia tondu ndiri hingo muhunjia mundu angiukira thaa 10 wi barabara ugithie guthukuma utinde minoga-ini nginya thaa 11 nginya nyumba thinacara ri urakora mundu kuimbire na ndarenda kwaria nawe ambagie guthomera ni kwazareke nona ku hindi kinyaga uraigwa mutu uhano nginya ni uraturwo ni mutu nake mundu ni higwa gwetereire na rona wi mundu mukigu riu ri mundu ucio ndathondekithagia mutumia apanjiri ati to ni mundu tuyaine anjiri reke ngwire mundu ucio enda guteithia ndangiteithika ndangiteithika ndona mutumia tari we na thina no ndi ucio urenda guteithia ri ndari higwa ngika atia angiteithika ni mandeka research ri ndirona horo ucio ndireo ni mutumia ni wake nduyo ni atumia ni moyaine uguo we ugika maundu maria ureka kanitha-ini na aria me kanitha nao matuikaga fanatic makatharau atumia athuri ao ungikona muhunjia muthuri wa kanitha gatagati-ini ukaigua ni atiga guthie agatindaga mucii agatindaga mucii gukwira undu umwe ketuhe basai kana ni kwenda gutinia twendere tuguthio na mbere ndagitinia niki basai yatagire koru riu urigioka gukumira uguo ona gukoe Vivi no akeigu ona he muthuri ungi na ni muthuri mutongu muno murata wakwa ngathi gwake anjitite na kwari hwaini biu tondu ndaumite handu ngereire gwake kindu thaa 3 akinjira no hindi akinya nake riu ri akinjira riu ri no ungimenya muthuri ucio kuria araikara we akinjira no akinya ai na ni ndahikirie ndurika irugaga ya nyona sapa mutumia the whole day hau TV-ini komete oro hau na Nigeria movie haria ariguira muthuri pi kana ne thainya niguo gutengera riko guthondeka tuindo tuu guo murehere tuindo mi riu niguo muthuri ucio anjirire no riu agicoka akinjira ni akigire muhikia ngaku makosa ni anani no ni ndio ngianga kuitako gweta makosa ni anani imagine oro mutumia uri igwitwo ri ukarigu kai kamwendaga atia ni twendete thayo turi athuri ndari on behalf ya athuri no atumia matiratureka niguo aka iri tukange ndironire
kairitu gaka kari kahiku akiuma kwa muthuri niguo ni gakiuga ni gathaka muno to ni gakiri keru no riri yakora hura na ona guku ni bari agikuo makihurwo ni thirikari ri kairitu kau karari ku athiite kuguthithia inya thi ndu yakona mitandao-ini gakiaria uhoro wa kinyakara kihuri karanyitite uguo ndu kauga ni uhoro wa Ngai karouga kararia na ni kamuoni muoni ni munabii kararia ihinda inene muno nginya mutumia akwa arakora ndigathikiriirie ngirite uguo sitting room ndi nyiki video irari hakuhi mathaa maya meri no dinareka nduge ndiramithikiriirie rathira kairitu gaka kari kahiku gakiuma magitigana na muthuri ni ndai na igwa rimwe gakiuga ni kerirwo ni Ngai ko ni gacokio virgin second class virgin kamwe ni koka abotige iyo ni tukwirwo kamwe kori ni kamwe ga karia makariuka 144,000 ya tigirie ngoma ati utiga ti ngoma ina ko we akarwa bitata indi ukona nega thie na kanjigue we unjire ati mundu utari we ananga ona ri na we uthiite ugeka maundu makuru nyingi ucoke ukaunjira wacoke ndikire hau ndera gakorwo andu ni marenda kuona difinary ni kau ni uragwetete hindi wengi ni gwakorwo andu ni marenda kuona difinary niyo ni video no tekirite haha difinary niyo niriko niyo na no ndu fani andu acio ni marorora mitandao-ini muno andu ao ni marorora mitandao-ini muno andu ao ni marorora mitandao-ini muno mena udefine wa muthemba uriku niguo muiritu ucio akiaria ri arauga yacoketio nyinyi ni Ngai na ni a professor aga no na muiritu ule waru mutumia ule waru muiritu ule waru magira Paulu akameraga andu a Ngai kiki a professor aga na andu ni mamuhuthagira gwitongia riu define ri ni ucio waya mekuo he category ngi andu kwenda kwariria ni ndahonoka ri mutumia uria Ngai ahotire nyumirire hariwe niguo etagwo nyina kuria ni muku uria mukurino he hingo mwe hairwo ni message akirwo ni Ngai atiriri wire ndugu atige gucoka kuhungairwa ni ndiwe kuhungairwa niki akinjira umuthi wi guku ni igwire kundu kungi ni kurahoyo ni kurarathwo ni uthire ukigua kuria kungi ni kurarathwo ni uthire kuhuoya tondu ni ndekite uguo ndaria kwaririo ni Ngai ri niguo kuria tumia ahuri independent merigio ni Ngai ni tuthire ngwataniro assembly nao ni maragirio ni Ngai hinda riu ni ndimarumirire ngienda kumenya uria Ngai arauga ndokirwo ndungu tathiire ndungu atige kuhungairwa na kuhungairwa no ni gwika atia ni gucaria uhoro Ngai ni gukirira niguo ndagikire uguo ni ndaiguire ndigukire uhunga no Ngai ni kungirira ngirire riu ri twina group ino riu muthu twinawe niguo ya andu meho maracaria Ngai nima ni maramucaria na marathi gongona cio mundu ucio no athome guku kiumia kigima aigua hari muhunjio ngi urokire araringa ciama agateng'era ku aigua ningi hari ungi kanitha ungi ucio ni umaraya wa kanitha nginya mundu ndoni umite guku umite oka Kamega akathie Mombasa no muhunja Ezekiel ni mwega ona Rai ni mwega niguo ona Muiru ni ega ona wothe acio the mahunjia acio a Njirũ Teresia niguo no we urathie ri hari hingo guthie Ngai ona ni uhungire muno agukirire riu no Ngai ekaga atia ndathie kwi munabii uria uheagwo uhoro wothe ni Ngai ri Ngai akarega kwaria thiini wake nie ngaigua ndi na thina njuragie niki nie wakwa tarario niguo no niki ni kuhungairwa taru no na hinda uria ndokire guku gwaku percent nene ya 70% ya andu acio mahuragira thimu ndoragia mundu weri ni uri wathie kuhoerwo mahoya ni uthia ni kuri irima itaingirite namba nene ya andu acio mendaga kuigua thauti ya Ngai morurire no nduri ukiri fani ungirura muno Ngai ona ni uthire muno ni gukirekaga atia akiraga uri thia kwi munabii no horo ndarie ugathie ukiuga munabii ucio ti wa ma niguo we no ratuma Ngai eke atia aria angi magatungatirwo kahituko ha o hau riu 70% ya andu acio marahuragira thimu aiki
Nigetha bakiriko. Kiu. Mundu aratige kames. Alafu no arenda kuigua thauti yake. Ya Ngai. He mundu mwa hurire thimu ira ira rucini arandokeire tene muno. Mundu no anjirie tuika no na ikuru akagirigiria kana Naivasha. Anjira muhunjia ngwiroreire muno kandi ukihunjia gwa Simon Kei ukiaria. Na nindikitie guthima ngona ta mundu wa Ngai. Mundu ucio githe ti kuonania wira wake ni guthima hunjia. Na ni moka na tendency iyo. Niguo anjira riu ri. Ni hari undu mwe ndenda undeithie. Tondu ni nitaigua ndimuhe ni maroho fulani. My sister arathiete kwa muganga Naivasha. Arerwo ni muganga nona riu ndoka nigetha undeithie atiriri. Uguo muganga ucio araugite ri. No ndirahoririe thimu. Dinete arikie. Riu no igua. Na ni muthuri. Dinete arikie. Areciria ni thimu yakwa yahingicania arahura. Ndamuria nikio kwenda uguo kwenda kuga ri. Angikorwo rathire kwa muganga urenda gukanie gukonfirm kuma kuri ni na kwa muganga kurathietwo ri ni wira ucio tutikurutana riu ri andu aringi muhunjio muthe maraga Ngai ni acio amururu na by the way ona ni andu ni njiraga mundu ni ndi mundu atige gucoka kuhurira thimu ati ahunjia cio hostaga ri ni uri corona tari mwega ingihurira thimu imagine ni njuragia uguo kiuria ni uri corona tari mwega we ni uri ni undu oria yagirite ucio roria ri wanjuri uguo ni kainde na githimi ucio roria ri githe ti gukiagira agirite muno kai muhunjia maguta mata no ukimatukania na mai acha we ni maguta mata hare ndori uguo na maguta na reke ngwire nginya ni hakinya handu Ngai thimu yahurwo ngera Ngai ta uyu nu twi nake riu ha tondu wakorwo hari andu aria oru njui ni andu acio akuhunga andu acio akorwo makanitha korathaka nao riu mweraga ni uriku mwega nie ndimwiraga riu nie wanjuria ngwire atia na ithe ti umathikiririo othe uria Ngai aguguteithia ri umuhurire thimu ingihota guguthurira atia ningi nguthurire wambagie kunjira no acio ni Simon wahete yahurirwo thimu ni muhunjia ungi mutumia munene niguo anjira atiriri ndahura thimu tondu nguthikiria gwa Simon niguo niguthimite ukiaria Ngai we mundu wa Ngai anjira riu ni gitumia utuma nguhurire ri ndina mathina-ini muno ndiragerera niguo nginya financial ndina thina no ndienda mundu tungihoithania nake nigetha Ngai angirie ikiro riu ringi niguo mutumia ucio ndiramuririe atiriri we ri kuma riria atuikire muhunjia ri uri wakoma na mundu rumwe utari wako mutumia ucio arabarakira ambagia nainai anjira atiriri aratwist maundu niguo aratwist ndamwira ni he maundu ndirenda undu ucio ndakwira ni ndirenda kumenya kuma hari we niguo nigwetha tugithie na mbere kwaria menyage kana ndiraria na mundu u mutumia ucio andwaria na story uguo ngirenga thimu niguo agiciria akwa kana network akihura niguo ngimwira reke ngwire undu ucio ndirakuria ri niguo kuohete mathina-ini mariku macio anjirire riu nie ri ndingikumbura tondu ni njigua andu maumburaga magacoka guthii kuhunjio nao muhunjia witu araumburiirwo horo muhunjia munene kumukira araumburiirwo ni mwanake uhikanitie kanitha-ini muthuri akiumbura Sunday muhunjia ucio mutumia nake etia mutumia akimwira ni ona uyu ekite ona nona ndaumbura haha na ni anjirite riu nae ngukumburira coke ringi njigua horo ta ucio ndamwira reke ngwire murata muhunjia thina niwe winaguo tinie niguo we niwe wina ki wina thina na thina uyu uranjira niguo kugiite ri ni undu muna wekire hindi hana aregire kumbura anjira ati ni ndigukuhuragira unjire we ndekire gukuhuragira tuteithanie mahoya na ni ngimwira tondu ni nguriirio ni Ngai ri ni ndire na wira waku ni ndire na wira waku ni tiga kuhaka giko giaku Ngai arenda umbure uguo wekire murango wike atia uhiku no ndaumburire haku confess no horo gikinya ukinye hau riu ri andu aya urona guku muhunjia mena mathina ri niguo andu aya urona maigirite marima nginya mariga uhora mekuma ri tamenya gutire mundu ukoragwo na maundu macio mamumite thutha hatari gitumi no wenda kuririe hingo ege ka kwi mundu ucio aragwe muguruki gutire
gutire ona he hindi turarangagia uguo ukaigua riu he muthuri turarangagia nake akanjira bogua nokea cukari ni ndicamania na njuki githii thibitari akanjira atiriri ati no amenye ithe anga ki gwathire niwe woragire brother yake ni undu wa kina we wekire giko we wekire giko kwaku mune mathina niki nona njoro yo gwitu ndefu ku muthuri umoragire uri onge niguo we mutito akimuraga ri akimwira mbura ino yoroura riu na ngero ndakua no kombura ino mbura ne omwira niguo agitura muthuri ucio hingo mweri ukiura mbura ri handu agithie agiciria atonye kwa mundu ewe no kuri andu angi meyuite uguo akorie kwina andu aingi akirugama haha murango-ini aga gwa gutonya riu mbura iraura mai mekage atia ati ndefu akirite uguo ri wiki hau murango-ini ri mbura kiu mai maitikite uguo ri no igua kwina andu anjirie tari kubogotha akenjiria kuga wanjirire mbura no ekanyumbura no ndaramenya ni aiguo nie ati nie to ndakuraga mbura ni omwira araria na hena andu no hakiri ciake ni cikire ate ni ciurire riu arerorera mai ma makinyiri koguo kuma mabati-ini akianjia kwaria no mystery kimenyekera au 072 735 498 Evangelist Matatu ngai wa mwe murathime ni tumwendete muno mugie na ihinda riega. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwendithia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wike uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihurire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihurire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na mbere ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenyera tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau we karibu sana hura na mbere ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road
o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aiko ni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kule Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwenda kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria shiri handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wohoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Gitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.